Mbica ĩno ya ũhoreru nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ mĩhang'o ya mathomo cukuru-inĩ ũyũ ndĩrathiĩ na mbere. Kuburi mĩrango-inĩ, itĩ na irathi citarĩ arutwo nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga mwena wa Tiati, Mogotio na Baringo ya rũgongo hamwe na ya mũhuro. Cukuru ici iratuĩka ihingĩtwo thutha wa aikari gũthama magĩthiĩ gwetha maai ma kũnyua ona ma mahiũ mao. Kwa sasa hivi tuko na mashule matatu tayari imefungwa kwa sababu ya ukosefu ya maji. Mwihoko wa aikari aya uri marima-inĩ maya marĩa menjete harĩa rũĩ rwagerete rũkiuma, no ona haho yao nene nĩ atĩ marima maya ona mo marorete kũhwa. Is that at the beginning of this drought all our 4 water puzzles were grounded. In fact, it's a pity, it's a shame on our CC, on our county executive department in charge of water, that you see at the beginning of this drought 4 of these were actually grounded. MCA wa wadi ya Mochogoi nĩekĩte ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Baringo meke mĩtũkĩ gũtigĩrĩra aikari nĩ marũmbũiyo na njĩra ĩgwete ya kũmahe maĩ matheru, kuona atĩ marori ma maĩ ma kaunti megemetio hatarĩ wĩra mararuta, gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere na gwethana na itata rĩrĩ rĩa bata. No ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari nene nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri kũrĩa yugĩte atĩ gũtirĩ mwana ũkwaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga maĩ kana irio. Oho, thirikari yugĩte nĩ ĩragathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na ng'aragu. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩyo ĩrĩ kũheana ũteithio wa naihenya wa irio, maĩ na indo ingĩ cia mahũthĩro cukuru-inĩ, mĩciĩ-inĩ ona kũndũ gũtiganĩte matũũra-inĩ. Kaunti 13 nĩcio cigũmĩirwo makĩria nĩ ng'aragu, imwe ciacio arĩ Laikipia, Nyeri mwena wa Kieni, Kilifi, Tana River, Garissa, Isiolo na Kitui gatagatĩ ka ingi. Kaunti ingĩ kenda irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wini Kimani.